Mubango-ini wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wa kwarahura mitaratara ya guteithia kwarahura tauni iria ikomete, riu ya mbere kugunika ni tauni ya Kimende. Kuma riria ahuri biacara manjirie tauni ino matire mona rami kana mubango wa uthii wa na mbere wa thirikari tauni-ini ino, no riu mehokete rugano rwao ni rugucenjia na tungimaka tondu wa mo tondu ithu tutieciritie Kimende kwi muthenya ugakinya tukorwo twina rami tondu ona rari ikoretwo rami ya muico ria tuonete yari hindi ya MP wetagwo Turuthi. Hindi riu igukorwo i tauni i mbere muno na ni gutuika tauni nginya igukira Limuru ni tondu uria itweciritie na guturehera rami kuo. Mbeca iria cikuhuthika wira-ini uyu ni irikitie kuhitukio gwikira matawa barabara-ini na gutigirira tauni ino ni yambatirio gikiro. Andu ni mambiriirie nginya kuhingura warehouses, biacara ukambiriria kuona ni yambiriria kuongerereka. Andu ni mariumaga barabara-ini ino riu ya guthii Nakuru makaikira Kimende tondu barabara ni njega, na aria me guku makoima makaikira barabara-ini. Ni turekira matawa guthiururuka uguo riu barabara icio ciothe iguthii ni tugwikira street lights. Hati handu mbeca ingi irauma na nja ni Kiambu kaunti ikoretwo gifund na mbeca ici ni muigana wa milioni 140 iria irakava Kimende yothe na kinya na kuria thutha na street ciothe, na mbeca icio no ikavite drainage works ni undu wa mai maria maroka tondu guku of course kundu hiri ni tuna expect storm water iko igiuka na njira nene muno makiria social kuma mwena uria gwitwita magina. Ukite o thiku nyinyi kuma thirikari ya kaunti ino gwikiranira ngirimiti na ministry ya barabara thirikari-ini nene niguo kunyitanira hari waki wa barabara matura-ini niguo kunyihanyihia kigiriko kia mabarabara matura-ini. Handu-ini ha Inoro TV kuma tauni-ini ya Kimende kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.